Ezire ando athuri makinyaga makamwera ajiriri haria njokijania nayo maituri nyimboli ni horera mucie mataka ya winaguo mbori wena cio ciana wena cio kawira ithetiko kau kawira na ithetiko kau uhoro cio wa nyimboli Tajate video cio inagiro kamwe ndo mwende thana ni jitabo James ri wa muinagira umujete nwejegia ndweciragia ni gakuhikia rwebo na ruthario kugwa kameme tondu rwebo ni rwandirikanagia maundu maingi muno Talege amukorire handu nigetha makimenya lele amukorire handu akina rwimbo ruru akinira andu aingi ni ni to ko to rumono taruga thuriro gwiteka hau kanywa eri kanywa etatu kaikarite haria mugandini yes ati we nyina ndu nduke reka ndangore cia ya hajuke atigana guo ira chamia oruteri koka hoka ukahioha yes gakamuria tithe wa chamire ndiki oiga haha ndio wakwa Sio wangu. Yes. Na ile tiwe wadera kanyamu gaga ndiranywa. Tamakano entertain itali. Wewe ite ndo maundu macio ni ndatiganire. Nginya twe mucie na maundu macio ndatiganire namo. Ina ruru itako rambada. We na hau havi ni ujikire. Sio era David hau. Nwega mimi. Ngwendete we vini. Ekera nie. Kemali. Ekera Jimmy. Vini na Jimmy no tondu mwe. Aidio kwa aigia omahika goke gona makira chini ya maji no nginya ona abetajira ati kono akorie nyina wa ngare yake inari kwa nakorwo ti cia ngai inaga ici cia kurura irabu ri guku guo barabara ina githindo acio nari yes we no witikira thie na mbere na kuina ni ngumwira riu ndimwira riu ri ndire na undu nije ni kiheo kia ngai no ninge inira ngai riu tigana andu oinaga kanitha-ini inira ngai ogo ni kia ngai giki ngai ni jwe no akigaruranie umuinagire yes ibia yeye taru ro kaikia Joyce wa mama utagakigwa Joyce wa mama ringi aina wenda thina uria ugakorwo wi ho ri ni muthuri ucio kamuhikia tondu rwimbo rwa mbere yes rwimbo rwa mbere kiru gia mbere wa mama uga maitu enwe ne gwendete I love you sweetie jera sweetie gwendete muno odera omuthe uhinye ihohore wahinyite samidwe ndore kana ni kwereruka ithe diari ya wega Pesa wega biyo ruwa mugongo we atiriri we no uhikia wa mamoreke atatuike ati arithiana guku makaina na samido mainage na samido makehinya na mahoha na hindi uraigwa metitwo ruraya ayo iru akwa ndi ndungijitekeria ona wakwa ni wakwa hana wa ngai tondu ngai wito ni ari uiru kuna kitu kama hiyo yes unakumare hiyo talent inaishia hapo kama ni talent ya Mungu ibia Mungu na mimi nakwambia utakuwa unaishi kuambia watu mimi ni talent kila na sitakwambia before ukuje kwa nyumba yangu ukishaingia ukipata mtoto wa kwanza unakwambia mambo ya music hapana hakuna yes ndoyo na taru age ukagwa ku muhikie wakindaga ndodo kwa bakomwira ati ona kure murithia nake handari haha first semester ri uhoye ngai mugie piu nginya stage ni akaigwa akomena andu na gutahika ele stage ni nginya ndacire ciothe arabukite mbere agakanja kuma hu akirikia kugia kana ri umworotaga na kara ka muira ati unataka kwenda wapi ati ndio uratuka rwimbo oko ndio uratuka rwimbo utuge unyinire nie mwenyewe ndio yakituka kuinira hatiri kindu ona rutake na matiri utingiria utagikiria utakire mwega uguo mzuri sana Anelo lupio maiyaga kioneki Niki uko wina kioneki mwana kio yule ke kwira isaidie ali nayo ri
Mundu yaga kioneki giaku ri aiyaga rucio rwaku. He has stolen your future. Hatikoragwo ndungi by the way. Kata mundu angihuria kioneki giaku hatikoragwo ndungi. Na cioneki ndu ikoragwo cie nyingi. Ikoragwo cie nyingi iria mundu akiraga akarota tondu cioneki nacio ni kuroto ikirotagwo. Na kurota ti kuga ati hindira wi toro. Aca ni meciria maku na maundu mari ungenda meke atia makinyanire. Na gutire mundu urotaga uhoro wa maundu moru. Urotaga no geciria uhoro wa maundu maria mega. Ungenda mahinge no ungenda magacirithie na matume muturire waku ikare wega. No riu ni kuri andu maiyaga cioneki reke guteithie ngwire. Nginya ukamaka. Ai reke urauga. Mundu athie na kioneki giaku. Kuma ugatura wiriraga. Otara waigwa mundu ukaigua te wathire handu mugikara thi na murata. Ukiciene murata waku ukiambiriria kumwira ndirenda gwikona nona. Eke ngwire. Na niko iwathi ko iciri. No igwite Lois Kim hinde moindete akaina rumba akauga atiriri. Ati niethaga mundu wakwiraga maundu make mahiri. Agicoka akiuga atiri ndonire mundu. Na mundu ucio ndi Jesu muru wa Ngai. Orurite Kenya ino etha nginya munjaru akaga mundu angira. Agathie kwa Kalenjin akaga mundu angira. Aoka guku gwitu agikora ku ni kuoruria. No anyita. Akiona wega maundu make no eragire u Jesu. Tondu riu ri aya angewira go horo ri ni akuya kioneki giaku. Wambetie na andu ingi meririte muno thiini wa thi no. O kiugo tu kwira mundu ngaro ene yakwa. O kiugo kiu tu. Kabiazara kare kana ndirenda kuiga kabiazara kana. Wanyita. No gaikara thi ukamutariria tu maundu taria urari ground. Ndirenda guthie ruraya. We ndiraigua nginya uhoro urahura na guku barabara ati ma MCA makuria ni gitui. Ni gitui kaniko. Ni gitui kwa ngiro kumarenda guthie kumu impeach. The maroragiriria kitui niku. Kwirathire national park. Kwe morathire na guku kiria na guku wetha gwetha na guku maboloni arari nako aroragiria nako mukiria ni nako account ya sempre agetui andu cio marari na kioneki gia kuhagura ngiro mundu araia kioneki aborori ro ajokers ekwire a lot of jokers around omaroire ngari yake ule mwaki arathie kundu gwitagwo Masinga oragiririe nako Kitui ni wapi? Na ni MCA wako. Ni MCA wako. Kiwa kiroto kiye kioneki githiete. Ni kiurauga aici ni mithemba mingi ni kuri maiyaga mbia kaba mundu wa kuiya mbia. Ito ni gwetha ingi. Pesa ndio gwetha ingi. No mundu wa guthie na kioneki giaku. Your dream. Na twerirwo ni kairetu karia kanyoka kiwa all dreams are valid. Niguo gatwiri. Riu gituikite ati ni giathie kioneki kata. Ona taru mundu ta mambo uri nyitite akenyitia ndu kuona agacoka agatuika ate mundu oka aiya kioneki giake athie nakio mundu witwo Sir James kwiyumia mundu agacoka agatuika ate ni athie na kioneki giake na mundu wa guthie na kioneki giaku ri ni mundu uri atari ukwendagiria nginya mugunda handu aramenya ni fake mundu aramenya handu hau ni bara mundu ucio akoragwo aiyete kiroto giaku na kioneki giaku gia kugia mucii kana gia kugia nyumba handu ngenda kugira mucii nitiguo akoragwo athiete na ikaga uguo akimenyaga na akauga kale ngumukunika kona nini ndakunikirwo kana ni ngumukunika haha agakunika mita 2 kana mita 3 atire mundu na igone ndiru njega warikia kumenya ri uria gwaikarire ri ona mundu agwitiria mucuba uranyita ukinainaga ukorio niki agwetaigua ciara guku ruga ri ni kuhia kuri uhite ni kuri mahiaga cioneki waguye kioneki ndukanathake na nigituraga mundu muno mundu waguye kioneki nigituraga mundu ni kuri andu maiyete iroto nginya cia ciana ici nini ukona mwana ucio ndangithoma ndawezi soma tondu iroto cio ni ciekire atia ni ciairwo icioneki cio ni ciekire atia ni ciairwo kioneki ni kiwonaga ati rucio rwaku ngenda rukoro ruhana no ngenda rutuike mundu agacoka agoka tu agakuonoria within some few hours and then he thinks that you are okay when you are not reke tutige inegene aici toro ni mithemba mingi no tugae kabale uri urakuya mbia ika wa guthie na mbere handu hakuya kioneki aguthie kioneki ri
ucio ni muhuru mageria ando ingibio uraigwa makirira twikarire na ng'ania ngimuhe idea yo ndacokire kumuona agikuwa indo acio na matimakagia ta mundu kirite ugoka kamwira mani ni thaici Shwesiria tikai ndeithia ri no njethe kamotoka yai kandeithie kuruta wira ndireka atia ndiraruta ugawa kuria ati wina mbeca cigana akimwira ndiragekira budget ya mana ya magana mana riu ni ngari ya muthemba uriku uretha ndenda kabikafu kabikafu nyambe ngura ka second ni ndicoka gwetha ngari njega kota ngikugwa andu akugura pickup ya manari ndugure pro box yes akire ya muthuri murata kwa na by the way arutaga wira ucio wa kwendia ngari agikagate kugura ngari agikagate akiendagia na ngari o by the way wambe menyere ngari ya gikiro na iguru ri uguo nyamu agikuaga tu takiria ta pickup pickup yo kuaga kiria pro box ekuaga nginya ng'ombe indi kirita kuaga mani agakuiguithia ai ugacenjia meciria ukagura ugacoka ri mukirete ugo mwina makanika ri makanika kwiraga atiriri ukamwira ati maguru ma marenda alignment akwira thie kwa alignment wathi kwa alignment makageria kuigwa alignment makarega ugacoka kwa makanika makanika agakwira atiri reke ngari utumitware hare irima-ini mukamitwara irima makacothia na guku rungu akona atiriri ngari ino enyitithanitwo icunjĩ igĩrĩ he kĩmwe kĩahũrĩtwo na thutha na kĩmwe kĩahũrĩtwo na mbere ĩkĩnyitithanio nĩ manuthu merĩ ĩtondũ ngari rĩ nĩ kũrĩ ngari ciĩkaga accident ĩkahũrwo na mbere ĩgatuĩka raito ĩgathira no na thutha rĩ nĩ njega ĩ sawa ĩrĩa ĩkagĩrwo hau gatagatĩ ũrokora andũ acio na biti ũkĩmĩrengera hau gatagatĩ ĩkeherio ya injini ikaikara kinuthu kiriku magathie gwetha kinuthu kiengi ihuritwo na guko thutha igathira no mbere sawa umakoraga na biti magirena kama tarekera hau cokia rurigi mwena ucio hanini kau no karungwo harurukiria riu hau ndirica-ini kanyitithanio kenderio ikari warikia kwenderio ikari ri ugakiuga ni haithuru nduramenya ugakiuga ni sawa no na githi mundu nda kwirire atiriri ngari iyo ri no ikweta ki ta pickup ugathie na guku ndugwetagwo kiria kukwira itunguru na githi tiguo kuria emari igekirwo itunguru no kambiriria thabari wakinya hare hetagwo makindu itoikana makindu ri yaura pampu ri kinuthu kiria kimwe ukona itunguru na kinuthu giaku wewe na kibara urorete iguru na maguru ma thutha na mamena guku thutha ukaigua heho ukehura ukona kinuthu kimwe kakaja ucio ni muici wa kioneki mukoranirwo na ngari hau Nukia pesa guthie garage uragurire ngari irathira bia irathira pesa irathira we no hota kunyithania nduthu weki ona thirikari ingekuona ri igoke gakururio ngari gakururio gatwara uborithi atiri wa thigari zikira na zi imekuja ikiwa sehemu mbili hata tumevuruta na breakdown mbili mwekugucetie kinuthu na itunguru ciaku ĩno ĩgĩkugucetie kinuthu gĩkĩngĩ na bado itunguru we wĩ hau ukahurira mutumia waku ukamwira uria gwathiĩ no mutumia waku nake nĩ donikea ndukimetige we ũgĩũke ukaigua kwĩra atiriri kana ũrenda nawe gũkĩrara akwĩra nĩ donikea ĩgakwĩra atĩ taũrĩra mbica mbere nene nyane gwĩtinokanĩte Ajel muku muheni ura muheni ukamurira mbica ukoigwa igatiriri na ri we njuragia atiriri ugutorothiaga hathara ka hathara ikoragwo ikiria ni anthem ya family yanyu muiraga hathara ayegorikana urenda gukirara na kuona ndurainuka ukaigwa kuria atiriri ndaikwaragia atiriri no urakirara ndio iko gutire ne tha ikomi na maguti undu murikaritie na thigari ukaigwa ukamwira atiriri riu atikiri undu ungi abata na ngari cia gatheti na marori no maroka
Itatige kama tokite. Kabo uri oria. Kuire. Kuire. Oi. Ero ni Kenya. Aitakagi maceso. Ucio ni mundu koneki gaku na karoto gaku. Karo ucio rwega. Kaureke ngwire akanywa na straw. Yes. Ona mundu anginywa soda heu na straw. Ukona guku guo gabucu ri itonyaga theini. Ayo karoto gaku. Anywa karoto gaku guo.